Mũrurumĩre wacio, mũmbĩre wacio thĩinĩ na nja no ũhĩngĩcanie na nyũmba ya kĩrĩu ya ikenero, na ona mũtwarithĩrie wacio ti ta wa ngari iria ingĩ, amu itirũgamaga barabara na ona athii nĩ a mwanya, amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa macihambaga nĩ andũ ethĩ. Ici nĩ nganya kana mbathi cia Nairobi cia kĩrĩu iria ikoretwo irĩ kĩrorerwa harĩ arĩa othe irahĩtũka kuma barabara ya Ngong'u, Rongai, Embakasi, Umoja na Kiambu, amu nĩcio cirerĩkana nĩ nganya iria mwaki Nairobi. Nyambe ngũcokie thutha hanini mbere ya tũmenyete ũrĩa twakinyire haha. Tũraranĩria na amwe a arĩa makoretwo rũhonge-inĩ rwa ũkui kwa ihinda makiuga matukũ ma hau kabere ngari iria ciatigagia nĩ mbathi cia mũthubarĩ, matatũ cia Face Me ona mũthemba ũngĩ wa ngari iria cioĩkaine ta Tũangũra. Tũgĩũka ũguo tũgĩũka nginya tũkĩheo wĩyathi. Twaheo wĩyathi nĩho hambĩrĩirie matatũ ciĩtagwo Face Me. Matatũ, kamatatũ keho karĩ gapunjoti, andũ maikaragĩra ta me riko, mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ, mũgaikarania na mũndũ nginya mũgakinya handũ ũkamũragia ndakuonete kũ. Face Me kaingĩ ciakuaga nja ya Nairobi. Wona warutwo gũkũ nĩ tuge ta rĩu watwarwo kũndũ ta Kiambu, ngari ĩrĩa ĩgũkũingĩria na kũu macamba-inĩ, icio ciakoragwo ci Face Me. Tondũ yarĩ pick up ĩgekĩrwo kabũndi. Nĩyo andũ mahinda maingĩ makoranaga mũndũ akoiga you look familiar. Marauga Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa rũhonge rwa ũkui rũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika, makĩria maririkana harĩa marĩ mĩaka 20 mĩhĩtũku. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo gũtioĩkaine gwĩkĩrwo TV hĩndĩ ĩyo, ciekĩragwo rwĩmbo tu. No rĩu nĩwona nacio iria iraturwo ndagĩka ĩno iraturwo thĩinĩ igekĩrwo TV na igekĩrwo maũndũ mangĩ tofauti na nginya gĩtĩ gĩgathondekwo atĩ waikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ ta kĩrĩa ũtigĩte nyũmba. Nĩ wa kana nĩwe ũgwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta 2014 nĩ etĩkĩrire maũndũ maya ma graffiti na ma kũgemia matatũ na gwĩkĩra loud music, gwĩkĩra music ngari-inĩ. Nĩ etĩkĩrire na onaguo ningĩ ndaũcokirie ndwekĩrirwo sheria-inĩ. Koguo tũthiĩte ũguo tũthiĩte ũguo na nĩ ũndũ wa competition nĩkĩo wonaga matatũ ingĩ ciĩna marangi maingĩ, ciĩna mabica, nginya ma aini, andũ famous, o kũgeria gũ compete biacara-inĩ. Kũhĩtũkĩra mbica ici cia thimũ, ici nĩ imwe cia nganya iria irauga mũciĩ mũnene wa Nairobi, na thutha wa gũikara riko igĩturwo kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 3, cicokaga kũnyitwo ũgeni kũrĩa cikuagĩra. No ũũ nĩguo gũkoragwo magana ma andũ ethĩ magĩkĩra ikĩro cia macini iria ithondeketwo nacio, ũritũ wa rwĩmbo na ona ũingĩ wa TV iria ciĩ nacio cigĩkĩrwo kũndũ kũingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka, na ta ĩno wĩtĩkie kana ũrege ĩna TV thutha wa itĩ iria ikoragwo ha ndereba. Vitu kali kali zenye zinawekwa kwa gari, PS, PlayStation. Crazy thing, eh? For me it's the music, yeah? For me it's the music, eh? You unakaa pale nyuma ukikaa kwanza the behind seat, the back seat, eh? Ukikaa pale, literally kama hujazoea roho yako inaweza toka. Roho yako yani it's just pumping, pumping, pumping. Cemania na Fortune ta ũrĩa ĩbandĩkĩtwo nĩ athii a ngong'u, mũmbĩre wayo ũgĩtũma ĩrwo nĩyo nganya ĩrĩa ĩragucĩrĩria andũ ethĩ na gĩkĩro kĩnene. Anja ya maya mothe arĩ ũrĩa ĩthondeketwo, tũkĩanjĩrĩria na harĩa ngiĩ ĩkoragwo thĩ wayo hena TV, mbere ya itĩ cia athii aha ndereba hena ingĩ igĩrĩ, igũrũ rĩao hena ingĩ, na ona ndereba ena ciake igĩrĩ. Thengia wa maya mothe, ta rĩu kwĩna riũa ihiũ, athii mathiaga makĩhurutagĩrwo nĩ bani. Ũthaka ũyũ wothe arĩ wa kũgucĩrĩria athii, amu maya nĩmo mendaga na mangĩaga ingĩtinda thitĩnji metereire athii. Yetu imepimpiwa hadi maspika, mascreen, kila kitu, marangi tu hadi venye iko, maviti ni comfortable vibaya sana. Pia dereva pia ni msee mkali sana, venye anaispin tu kuispin tu. Basi unaona hadi ndio hii ndio inashtua watu hadi huko nje. Juu hadi mtu mgeni akikuja Ngong atashtuka ameingia nini hivi. Ĩrarĩ njera hau tene. Akuĩ tene. Ĩĩ nĩ ũndũ wa rwĩmbo mũno. Rwĩmbo nĩ kĩndũ 1 point something ũguo. Graffiti nĩ ĩrakuhĩrĩria mita ũguo. Indo ta ici nĩ kuongererwo yongereirwo, kĩndũ ta bumper ici nĩ kuongererwo yongereirwo, matawa mau. Nĩ hakuhĩ ngiri ta 300. Nĩguo ihote gũcokia mamirioni ma mbeca iria ikoragwo ihũthĩrĩte igĩthondekwo. Marauga ndereba nĩ akoragwo na itemi nene wĩra-inĩ ũyũ na ndĩngĩtwarithio nĩ mũndũ o wothe kuona ũrĩa ĩrutaga wĩra. Tũratuma thabarĩ ya Rũngai na Martin Njũgũna, ndereba wa nganya yũĩkaine ta Brol, akiuga kwĩ andũ mangĩeterera ngari ĩno ihinda rĩa mathaa 3 nĩguo mathiĩ nayo magĩcamaga mwago ũyũ. Maugĩte kwĩ hĩndĩ andũ ethĩ marĩhaga magatinda gĩtĩ-inĩ hakuhĩ mathaa 4 ĩgathiĩ Nairobi, magacoka nayo ĩgakinya Rũngai, magacoka nayo rĩngĩ o maigue rwĩmbo makĩhũthagĩra wifi. Na si mmoja, unapatana watu kama 10 ama 15, sana sana Friday ama Saturday. Mtu analipa na anashinda hapo. Sasa unajua kama kuna ma-student wengine hawezi enda club, amekaziwa home. No manyaga. Rĩu tũcoke ha screen. Screen ũrona nĩ ĩrĩkũ, nĩ ĩrĩkũ ci gũkũ mwena? Twehere hau, tũke mwena wa itĩ. O gĩtĩ kĩna screen yayo. O gĩtĩ kĩna screen, ta morie gĩkĩrĩte gĩkĩrĩte bado. Nĩ ũrona ici haha hena matawa thĩiniĩ. These are decoration, hena matawa thĩiniĩ. Hwainĩ gwakana gwakana haha thĩiniĩ. Hadi ilikuwa na moshi hii. Hii ilikuwa na moshi hapo nyuma. Yani tu nini ya kujibamba, smoke machine. Rwĩmbo peke yake, mid range, woofer icio cia thutha, jeki na booster, that is 1.2. Na screen za ndani 1.2 M. Yeni, yeni kwenda kare maheni tũraria. O tũgĩthiaga na mbere na thabarĩ, nyambe ngũtware Archives taũni ya Nairobi. Kaingĩ ũkoraga athii marĩte raini metereire ngari cia Super Metro, no ici gũtirĩ ngari yagĩrĩirwo gũcorwo kana gwĩkĩrwo managĩ o mothe, no na rwĩmbo rwanĩrĩire nĩ mũgarũ na watho wao. One, tuciga in a very simple way. Nĩguo ona ũngĩenda ũmũthĩ kũgũra ngari ũrehe gwitũ, ndũngĩkorwo na ngarama nene ya gũthondeka ngari ĩyo. We keep it in a simple way. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ kũ maintain ngari ĩno ũguo ĩhuana, it is very simple. Marauga kuona Nairobi nĩ ya andũ mĩthemba mĩingĩ, arĩa mathiaga na ngari ici mendaga mainũke mahoreirie meciria na nĩkĩo ciaragĩrwo raini. Korwo tũgĩkua andũ across the board, nĩtũkuire mũtumia mũkũrũ, nĩtũkuire mwana, nĩtũkuire andũ a gatagatĩ-inĩ acio othe. Rĩu twendaga kũmaiganania, ũrĩa ũtakwenda inegene ndakaheo inegene, ũrĩa ũkwenda kanegene kanini like that. Tũkorwo no rĩu rĩ, ndikwenda kuga atĩ ngari icio nĩ njũru tondũ kũrĩ arĩa makenagio nĩcio. Watho witũ ta kambuni ya Super Metro, ũgĩũka gwitũ no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ngari itũ ndĩgemagio, ngari itũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũguo ĩhuana. Koguo ndũngĩkĩra magemio na nja, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ as simple as it is ũrĩa yoimire kwĩ body builder. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ hĩndĩ Njũgũna arakinyia thii Nairobi kuma Rũngai, thabarĩ ĩrĩa ona kwĩna mũhatĩkano wa ngari yoete ithaa rĩmwe gũthiĩ na gũcoka, na magĩkinya nĩ marĩkĩtie kũnyotorwo nyota ya ndumo ya nyĩmbo cia kĩrĩu. Mwago ũyũ ũkĩongererwo cama nĩ ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi, riũa rĩgĩthũaga. Na makinya marakora metereirwo nĩ athii arĩa merũmĩte kĩni matingĩhaimba ngari ĩngĩ ona cihũire thitĩnji, amu kũrĩ o ĩno nĩyo ĩrauga, na ona kaba mamĩrũĩrĩre makĩingĩra kana meterere ĩcoke rĩngĩ o matikahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ makĩinũka. Baba yao. Ĩrakĩrũanĩrwo baba witũ. Ĩrakĩrũanĩrwo baba witũ. Ĩrakĩrũanĩrwo nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa mathaa bado. Nĩ ĩrasave mathaa. No thengia wa maya mothe, kũrĩ maugĩte bata mũnene nĩ gũkinya harĩa mũndũ arathiĩ. Ngari nĩ ngari, bata nĩ ĩretwara, maya mangĩ nĩ ma mwago wa thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wĩra.